na wedre da we faga na kingotole tondu mundu ena mbeca mundu akoragwo aikaire wega muno ndikani no mucoro ci ndikani unyitaga ni kinya mundu wina kangotole no gwetuka chairman wa kanitha kwa igwa ni genere ho atuike chairman wa board ya thukuru ugacoka ti atene riu nete niwe mugi muno ugacoka ningi ti ate gutiri andu angi no riu menaini haya chairman wa munada yani ukona ka tondu wina mbeca no wihokerwo mbeca ingi no ugikorwo nduri kindu maito mundu na ndehokagirwo oro naki niguo ona ugikorwo weiganitie kaundu keho no uthi ukorwo ugithie kwendia kindu ona ugoragirwo wana muno tondu maraona we ona ungeneo ngiri thano ni igukuraga na we ndenda we wifange wina mbia tondu mbeca ni ihithagia mundu gatio na cie kariri keho githi tiguo agogi cie kariri keho tagura wakuwa guotene ni mwana cia kwa nyiti guo thaici asa kwaje macokete makaigwa ningi ate no yokorwo kwa Kameme TV magukuwa na uritu muno na we ndenda we wifange na ruwa ingira thiini wa kero giaku kia mbia thiini wa paybill number 763535 account name wandike demo okay ndenda we thimu yaku ya ukorwo ringi cirigi 350 niwe cikuingira muthenya wa umuthi ingira thimu yaku 763535 account name andika demo okay 350 mwaka uyu ngituraria we ukorwo etwo wina account ina makiria ma milioni imwe twi hamwe bas uguo ni gutugwika na mwena uria ungirera tuthie kwi maito waku makuria njoro na riu ni ngwenda ugwetera o maritwa maku iretiguo maritwa maku witagwo hana jeri kuma kuria gundu gwitagwo njoro etiguo uria urite etagwo Wanjiko ni ari tule gubatithio wa mwitagwo Wanjiko oikainio Wanjiko kaino ketho ikare ona rio all right Wanjiko uyu mwinake no hari Wanjiko we mwega indi mwe Wanjiko no hari we ni shosho Wanjiko ni shosho wanyu haya we na we Wanjiko no hari we ni mami wanyu tajira atiriri ria muisho Wanjiko ri kuona nari kana kitwabe twambiriria haria we guciarwo waciaritwo mwaka uriku tingimenya ria ndaciaritwo no tondu na ndero ni ndariganirwo ni baba ni riga kunjira no ni ndariganirwo we ni wale mukuru kwa Wanjiko ni ndari mukuru na gukire na ciana iki kana waciaritwo rio wiki ni tutigite na ciana kana kamwe na kamwe ni atigite gakuite karia kanyumite thutha Wanjiko ni guthie akiumagariria agithie ni magariria agithie hindi ithu tuteyuwi na agicoka hindi no yakura ile ciari cia mbere cia Kinyatari mweri ucio cioyagwo niguo Wanjiko acokirio mucii akioya kura na hindi ni mucii ku hindi ni mucii na guku mwena wa Singaru ri mwena uriku mwena wa uiguikurukira mwena wa Banti na ko Band Forest njira guthire soci tukwari Singaru yari gicagi kia forest na riu hindi niguo agiukire akioya kura agioka kuoya kura na hindi o Kenyatta ariho na riu hindi ori niguo twamutaukirwo mukiona mamu wanyu gwituika ni ono kura-ini na riu baba akiuga ni ekumugira akimugira ndamugirire athire ridoreti agithitanga igoti-ini agithitanga ithe riu ithe magiuka nake na undu wa sama igoti-ini riu igoti ria giikara ritanaikara thi na nicio ria twaikaraga nake niwe nyina wa baba wetagwo Njeritani agikigua tugigithie igoti-ini turi igoti-ini niguo njirire uria mami wanyu na muthoni tondu ni njwiri kare no murirwo gwiciria thamaji niyo ni kindu ta ni ritoria githungu salmon gwiciria salmon ya igoti-ini riu niho ndakionire mami tondu ndakoretwo ndoria cucu we niwe mami kinjira hihi ni ndi cucu wanyu ni ndi mami wa baba wanyu koguo riu cucu riu niwe mwaragia nake cucu wa baba riu twiko igoti-ini anjira ni mami ria athire kuhutia ngiurira he cucu riu niguo igoti ria gicirire hindi gutiakire maundu maingi no ciuria no igiri urenda indo ciaku wi oneane mwana nake baba wao niwe guka akiuga aca mwana o ndeguthie indo ciari ciakwa riu he haru rorirwo no woragio indo
baba nĩ wathitangĩte guka wa mami acokie indo iria aracetie na rĩu no nginya magĩthiĩ igoti-inĩ nake rĩu baba etia indo gũgĩtuĩka no nginya nani ngĩcokio nake guka wa baba akiuga ca ndekwenda indo ciarĩ ciake koguo indo nĩ cikare kũu ngĩgĩcokio he cũcũ rĩu ndagĩcokio he cũcũ-rĩ ngĩrutwo nja igoti rĩgĩcira ũrĩa rĩagĩcirire nake guka akiuga arenda nginya mami rĩu nĩguo mami agĩũkire mwena witũ tũgĩkĩinũka twainũka akiuga nĩ ekũgĩra ciana ingĩ igĩrĩ arĩ nacio Waceke na Mũthoga na agĩgĩũka nao rĩu mami tũikarire ona mĩeri ĩtatũ ndĩathirire thogothogo ũgĩũka nĩndirikanaga wega mami agĩthiĩ arĩ mũteme haha na agakahũrwo ici cietagwo nyori no wamũtemire nĩ mũthuri wake baba witũ rĩu kuma hau mami agĩthiĩ koguo mbara ya tene yarĩ ya mabanga athiĩ-rĩ tũkĩrutwo gũkũ kwa baba kwa mami mũnini tũgĩcokio gwa cũcũ kũrĩa ikaraga kwa Simon kwa Mũthũngũ rĩu tũikaraga na cũcũ wa baba tũrĩ oro hau tondũ nĩandigarĩire na ciana iria igĩrĩ okĩte nacio-rĩ nĩacokire agĩũka akĩrwo ciana nĩitecekete mũno tondũ kamwe nĩ karwarĩte mũno Eldoret fulani ya itũra agĩethwo rĩrokire kũiya ciana-rĩ niĩ ndiarĩ hakuhĩ koguo nĩaire ciana igĩrĩ Mũthoga na Waceke rĩu ngĩtigwo kuma hau ndiacokire kuona mami nginya Mũthoga na Waceke nduĩ kwao nĩkũ njũĩ kwao nĩkũ no rĩu mami cũcũ nĩatũrĩte anjĩrĩte mami wanyu aumĩte Gĩthũngũri kwa Mabĩrũ Gĩthũngũri ya Kĩambu Gĩthũngũri reke njuge ũguo tondũ ũguo Gĩthũngũri kwa etagwo kariganĩra kwa Mabĩrũ wa Mũthoga kwa Mabĩrũ wa Mũthoga wa Mwaũra kĩũria nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩ na gũkũ Kĩambu nĩ na gũkũ alright kwa Mabĩrũ na rĩu cũcũ nĩanjĩraga mami arĩ wa Mabĩrũ rĩu nĩ ta guka wa rĩu baba wao wa Mũthoga na rĩu koguo nĩ arĩ na Mũthoga na Waceke Waceke ũyũ hata gũkorwo rĩngĩ arĩ cũcũ wanyu wa mwena ũrĩa aca Waceke amũtuĩte mwarĩ wa nyina tondũ nĩatuĩte cũcũ wa mwena ũrĩa wariara agakua rĩu na njĩra nguhĩ-rĩ mamu wanyu ciana ciake Mũthoga na Waceke ndũrĩ wamona na rĩu gaka kangĩ karĩ kanini nĩ akaire Mũthoga ũcio koguo we watigĩrwo ũrĩa wiki atigĩrwo ndĩ wiki alright tũraria ũhoro wĩgiĩ rũgano rwa mĩaka o mĩingĩ waigua hĩndĩ ya kura cia Kenyatta ũkamenya ndacioyagwo ngwĩciria nĩ tene na nĩ njũĩ he andũ mangĩhota kũrora na nĩ mekũnyandĩkĩra manjĩre hĩndĩ ya kura cia mbere cia Kenyatta cioirwo mwaka ũrĩkũ no nyende kũmenya alright na nĩ njũĩ he andũ thaa ici rĩu marabanga narua kura cia mbere cia Kenyatta cioirwo rĩ nĩguo tũmenye kwarĩ 1960 cigana alright thank you na tũrari ũhoro wĩgiĩ mũtumia wetagwo Wanjikũ mahikĩte na kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Singaro na kũrĩa Band Forest no gũtuĩkaga kĩhumo gĩake moimĩte Kĩambu Gĩthũngũri kwa mbarĩ ya Mabĩrũ na Mũthoga githĩ tiguo Mũthoga rĩu arĩ ithe ahikĩte kũndũ gwetagwo Fureti itinga rĩa Mũhĩndĩ na nĩkuo ndaciarĩirwo Fureti yarĩ kũ ũgĩikũrũka watonyera barabara ĩno ya Rĩcũci-rĩ nĩ na kũu rũgongo atonyaga ũguo na Forest alright no koguo moimĩte Kĩambu Gĩthũngũri aciari ake me Gĩthũngũri angĩkorwo nĩ mũranjigua andũ a kũrĩa Gĩthũngũri kwa mbarĩ ya Mabĩrũ na nĩ kwarĩ Mũthoga na nĩ arĩ na sister yake etagwo Waceke no nyende mwanĩrie na niĩ angĩkorwo andũ a Gĩthũngũri nĩ mũranjigua thank you na Gĩthũngũri nĩ nene no nĩ njũĩ nĩ magũkorwo magĩthikĩrĩria makĩnyita ũhoro ũcio alright ndĩrenda gũtũma kũrĩa gwa Cheza Sita ũrahũra *675#
ugekira namba ciaku cia munyaka ithathatũ gatagatĩ ka ĩmwe nginya ithathatũ cithombocanie we ũrĩa ũkwenda ta mwarĩ wa ithe witũ wĩ haha Elizabeth Njeri acithombocanirie atĩrĩrĩ 645241 aicoka akĩmunda kĩbaũ harĩ ha amount rĩu na ciringi ciake 100 we rĩu draw yaku ĩkagwo hau hũra star 675 hash no ririkana kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo uwezo boost bonus draw ĩrĩa ĩgwĩkwo thaa ithatũ cia ũtukũ no ngĩthaka makĩria ma maita matatũ we gũkorwo wĩ draw-inĩ ĩyo hũra star 675 hash nĩnjetereire mũnjĩre andũ arĩa mekũrĩa njana nĩ njũĩ rĩu nĩ mũreka mathabu macio na ihenya narua hĩndĩ ya kura cia mbere cia Kenyatta cioirwo rĩ na nĩ njũĩ nĩ mũkũnjĩra alright ndenda ũingĩre thĩinĩ wa kĩondo gĩaku kĩa mbia tondũ nĩnyendaga gũgaikara wĩna mbia thĩno bũrũri ũyũ na kwanja bũrũri ũyũ wendaga mũndũ wĩna mbia ona ndanyitanyitagwo oro ũguo bua atĩ anyitĩirwo na haha thutha no kwĩrwo eragwo excuse me sir ndĩrenda tũthiĩ kana akahũrĩrwo thimũ akerwo ekuoneka rĩ agĩthiĩ thĩinĩ wa police station no we ũtarĩ kĩndũ woyagwo ona ndũkinyithagio thĩ ũkoragwo wetwo igũrũ na reke ngĩkwĩre thĩna nĩ ũrĩ matharaũ we wĩna mbia nĩ ũkoragwo wĩ chonjo ndenda wĩyoere mbeca ciaku 350,000 Kenya shillings we wĩbange oro kahora na kwĩna bonus cia gatagatĩ-inĩ cia 60,000 toya thĩinĩ wa paybill number 763535 ndenda woe thimũ yaku ũingĩre harĩa ha paybill number 763535 763535 account name yandĩkĩra ndemwa wake amount wĩkĩra 100 763535 account name andĩkĩra ndemwa wake amount wĩkĩra 100 ĩni no wambĩrĩrie biacara yaku na wĩikare next year ũkorwo wĩ mũndũ mũtongu mũno alright rĩu rĩ maitũ ndĩna rĩu wĩ hau ũguo rĩ warĩrie andũ acio anyu Wanjikũ mamu wanyu Wanjikũ rĩu wĩna mĩaka ta igana rĩu ona ha gũciarwo tũtinamenya kana baba ugaga ni 50 anga ki hau no gũciarwo nĩ 50 kĩndũ rĩu wewe ona ta wĩna mĩaka ta igana ũguo ndĩrete 70 okay na no gwĩrwo nĩ andũ athikĩrĩria arĩa moĩ gũthathaũra mohoro maya kura cia mbere cia Kenyatta cioirwo mwaka ũrĩkũ no nyende ema yanko wĩho wĩtagwo Fabian Njanjo wa harĩa Kibo na nĩ njũĩ nĩ aranjigua na nĩ oĩ maũndũ maya nĩko kota gĩkĩnjĩra kura cia mbere cia Kenyatta cioirwo na akorwo he mũndũ ũramenyeka akorwo nĩ akomire okĩrio orio ambe anjĩre kura cia mbere cia Kenyatta cioirwo maya nĩko ndeithia haha nĩ twĩndũgwo haya nĩ njũĩ nĩ akũnyandĩkĩra rĩu rĩ ndenda wĩke ũguo warĩrie mũndũ gwĩtwo your mom Wanjikũ na family ĩyo warĩrie your brother Mũthoga Waceke nĩko karĩ kanini Mũthoga nĩwe warĩ mũnini no marĩ thutha waku marĩ thutha waku acio ti andũ akũrũ mekuo ũmere we nĩwe Hana Njeri wao arĩa matigirwo kũrĩa Band Forest ĩrĩa tiguo baba wanyu etagwo atĩa Karanja Waritha Waritha ani nĩ njũĩ nĩ tũkũmona ta marĩrie amen niĩ ndakĩigua nginya kwanja waiga amen ndakĩmenya rĩu ũhoro ũcio nĩ mũthiru mami witũ Wanjikũ nĩ mwana waku Njeri ũrĩa watigĩire nyina wa Karanja abũrĩti na mami witũ nĩ ndakũmenyire hĩndĩ ĩyo mokĩte hĩndĩ ĩyo wokĩte warĩ na kana getagwo Waceke na Mũthoga na watũtiga hĩndĩ ya gũikia mĩtĩ nĩ wacokire ũgĩũka gwa Simon wahe ũhoro ũrĩa tũrateceka na ndwangorire twathiĩte ngũ ũgĩũka ũkĩoya Mũthoga na Waceke na ũgĩthiĩ nao nĩguo nderirwo nĩ wa werũ wa Kaimba na ndaririre mũno ndamenya kũrĩa wandiga no coco agĩkĩnjĩra nĩ tũkonana harĩ ũrĩ mami witũ wĩyumĩrie ndĩ mũkũrũ na kuma hĩndĩ ĩyo wandigire na ngereire mathĩna-inĩ Jehova nĩ wanjigĩte nĩ ũrĩ na tũcoco twaku
ona nä ndändätwo maitå ndä maitå wa ciana inya mami witå o kå rä å ngä korwo rä wä rie na warerie muthoga na må thoga na waceke må ngä korwo må rä ho nä ndä sister na nä ndarä må kå rå nä ndatigirwo mwena wa Resource ngä tigwo kwa nyina wa Kaimba na mami witå nä nderirwo woimä te gä thå ngå ri na wetagwo mwarä wa mabärå nä cåcå kana mwarä wa må thoga na ngä mamu wanyu etagwo waceke na mamu wanyu å rä a må nini etagwo magä rä rä u ndakä ragwo waceke nä tata nä ciana ciakwa nä ciåragia cåcå witå tå ngä muona atä a na nä matå mä te tå kinye gå kå mami nä ndarä gå gwetha kanyä rä njä rä two nä kuo koragwo kahåa-inä ndä na ciana ciakwa ithatå na ndiakuonire na kuma hä ndä ä yo nä å ndå wa mathä matiganä te ndiacokire kå igua ndä na ngoro ya gå gå caria no nä å ndå wa kwäraga ciana ndirä andå aitå na rä u ndamahingå kä ire ngoro ngä mera mami ndakuä te nä ndamå menyire na rä u no matå mä te tå kinye gå kå tå ke tå guothe o harä a må rä mwä yumä rie nä getha ciana ciakwa ikenere mwä wa maitå na mwarä wa maitå na mami wakorwo wä ho ciana ciakwa ikenere gå gwä ta cåcå mwä yumä rie njikaraga Njoro na andå akwa Asante. Uyu nake mwenake no? Nĩ mũtumia wa mwanake wakwa. Alright. Rĩu rĩ. Nĩ wahikire? Nĩ ndĩ mũthuri. Alright. Rĩu acokire akĩracia ũkũrĩa. Na ũguo nĩ baba witũ agĩkuohe harĩa twĩrire tũthiĩ. No ngoro itikĩiganagĩra. Nĩ maiguano mekwenda cũcũ. Nĩ ũndũ wa na harĩa hangĩ. Niĩ ngĩkũrora ũguo rĩ. Nona maithori macio maitĩka maruo makomisia andũ acio niĩ ndĩrĩ gwĩta hangĩ ũkaita magũkena Ngai arogocwo ithe ndwĩhokete Ngai ndenda we guoko gwaku na igũrũ kũrĩo ndenda gũcokeria atĩrĩrĩ we Ngai we nĩwe ũnjũĩ na wanjũĩ ona itanombwo-inĩ ya maitũ ya maitũ na nĩ ũĩ maitũ wa njikũ nũ na harĩa arĩ na andũ ao na nĩ ũĩ mũthoga harĩa arĩ ona waceke mbarĩ ĩno ya mũbĩrũ mabĩrũ nĩũĩ harĩa marĩ mwathani ndongoria na nĩ tũkũmona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen bas rĩu rĩ twarĩkia twagĩtigĩra Ngai rĩu ndĩrenda rĩu ũinũke wĩ sawa weterere anything can happen mũthonire kĩ andũ acio mweme inyuĩ anyu ndĩkirie tene na hatirĩ na andũ rĩu tũkamwĩtia mũrathimo rĩu ũthiĩ wĩre andũ a Njoro we nĩ ũhũrirwo njanjo nĩ tiguo na uma kũrĩa arugagĩrwo rĩu reke ngĩkwĩre nĩ wona kura cia mbere cia Kenyatta nĩ nderwo nĩ andũ cioirwo 1969 nĩ nderwo cioirwo mweri 3 mweri wa December mweri 1969 rĩu koguo hĩndĩ ĩyo nĩguo mamu wanyu okĩte alright thank you so much rĩu ningĩ he mũndũ ningĩ ũranjĩra ningĩ 1963 kura nĩ andũ rĩa mbere 27th May 1963 Nixon Borodogere we waiga nĩ 1963 no andũ aingĩ marauga nĩ 1969 which is which nĩ ngwenda kũmenya ta andũ ataya metagwo mĩrĩano maithira kĩndũ ta kĩu matingĩmenya njeri wa gathuri gũtirĩ kĩndũ ta kĩu mangĩmenya ndombwa inyuĩ mũtikagerie gũcokia kĩũria kĩu aya we Njega ũrerwo nĩrĩ 1969 alright thank you na he mũndũ ũngĩ ningĩ wanyandĩkĩra nĩma anjĩra nĩ no irũngũ wakogi na irũngũ wakogi we okay sawa mweri 3 December 1969 nĩ ngwenda kũmenya mayanko no njetereire anja yaku haya he mũndũ wanjĩra atĩrĩ morning man election was done on 11th June 1966 which is which gũkũ na haro mũrũgĩtwo SP anjĩra kũgeithĩrie aruti a wĩra a ngari ciothe cia Libera Executive ĩrakuua stage ciothe na Ngai hamwe na inyuĩ ana ũnjĩre rĩu tũramĩrũgũria rĩ nĩguo rĩu ngagĩũka twĩna nginya agĩtoero ithe tiguo alright thank you so very much na we ndĩrenda wĩikare wĩna kĩng'otore gĩaku ndĩrenda wĩigĩre narua thĩinĩ wa paybill number nĩyo 763535 igĩra thĩinĩ wa paybill number 763535 tarau he andũ rĩu tũkwambĩria kũnengera ing'otore ciao oro rĩu mũndũ arumie mũtũrĩre wake
na kungihoteka no nyende kuhurira mundu wa Saturday ule waraire mbia tumenye kana ciake acionirie riua kana agithie guthambithia nyamu ici iria iruo ni kuruga akiheana riu watho ati nyamu ici ithambio na gucithambithia kwi goroi mwangugi kwi goro muno ciaku wamba wacinyita ndukamba guthambithia nyamu ici we wambe ucionjorithie na ndenda gugutuma thiini wa 763535 account name Ndamwakei we niwe urathie nacio. Alright, nijetereire tondu kwina kindu gigwitwo na wathie na haria no mundu gwitwo mheshimiwa ri unjuririe Mzee Ndongo atiriri kura cia mbere cia Kenya ta cioirwo ri umurie tondu twina kiuria ta kiu twenda kumenya tondu mutumia ucio roiga ria mbere kuona mamu wao ri amuonire agiuka kuoya kura cia mbere cia Kenyatta he mundu roiga ni 69. Alright, President Jomo Kenyatta began on the 12th of December 1964 when Jomo Kenyatta was named as the first president of Kenya and ended on 22nd August 1978. All right. For later, in 1969 elections, name and 1969. Where Jorelia had Jorelia no dioketa waba okay muthe ucio gite. Tadio mori omuhurire ukawujire. All right. Na agekorwo na wadungu taru ni njui na namba yakwa ndonyandikire na ni njui we Njanjo-ini. All right. Mundu gwitwo mzizi wa waru arajira Njanjo na mundu gwitwo Pastor Mureithi wa the Ark Church Umoja 3 ona makire chonjo na no maredia kindu gwitwo waru he mundu wajira 1963 ni wiyathi wa yadirwo kia mbere 1969 boya o na niguo boya oragirwo. All right, I'm still learning maundu maya sawa no tuthie cioro wega niguo tumenye mutumia ucio ri ria muico mamu wao monanirie nake mwaka uriku na ni njui andu agithunguri ni muranjigua kuria kugwitwo ni muwe bare ya maperu na ni kuri muthoga na ni kuri waceke na kuria maperu ni ari na mutumia ungi wetagwo Magiri riu hakiri na mutumia we guku kwa Njanjo na aroiga ariuma guku ona andu ao. My goodness. All right, maito we mwega ni kwega uhoro waku ni mwega ni ukire ni uyu ngatho ndagitari wa Njanjo akiri we ni ngatho ni riu uigite no nginya tukonana muthenya akiri uyu niguo kwanyu niku gwitu ni Ruitugitu mundu gwitwo gitoro ni Oloitoktok na witagwo njokera ritwa riaku witagwo Miro wa Ngui Miri wa Ngui kuma Oloitoktok kuma Ruitugitu riu ri Ruitugitu ri ni kugura mwagurire kane ni gwikora ni kugura twagurire kihumo kwanyu niku kihumo gwitu ri kuria njiarirwo ri ni mwena wa Kabete handu hetagwo Kirangari. All right. Ni moimire ku biu kana twaimire ku biu riu ri Ruitugitu ri muhandaga ki Ruitugitu tuhandaga indo ciothe bebe nyanya itunguru na meroni itunguru kuna ndaigure kina goro ni kina goro biu na ona kugire ona goro kwa ugitire kuoi okay kwaga kiambite kwaga nikio kina goro ni jineo riu na raithi biu tondu ni roima nginya thate muco nate waru ni roima nginya ni ukuona nginya wa irafadie kane magana irefene meri no uroima Tanzania waru gwitu kimana utikura waru no guku ni kuri riu guku ni kuri andu ake na ngofu riu ri no woka gwetha uri andu oka gwetha ri ni papa na tamba ujire wewe wa guciarwo ri ni ndo wa guciarwo mwaka wa 52 1952 haima na mutumia gwikareta hau ndonire mundu wa kumwira aciaritwo ri riu ni kugeria turageria gwiciria no tugukimenya riu ri baba wanyu etagwo Rusaguro ni ria Gikuyu
Rusagoro. Rĩu rĩ mwaranĩrwo rĩ rĩu niĩ nĩ kwĩrwo njĩra tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ niĩ ndarĩ kana kanini akĩũra na hĩndĩ ĩyo orire ũguo rĩ nĩ tuoirwo tondũ we agĩthire na magũrũ tukĩoywo nĩ cũcũ twarĩ ciana igĩrĩ tu cũcũ ũrĩa rĩu waciarĩte mami rĩu tukĩoywo tũgĩikara gwa cũcũ twarereirwo ona mami Rusagoro muthenya mothe de marumane tigo kwenye hururu na de haha na Loto Foundation twakena muno nĩ tondũ wa Loto guka gũtũcerera na kuona ũrĩa twĩkaga thĩinĩ na nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ Loto guka kwao matũkĩire na mĩtĩ ya matunda nĩtũramĩona haha twacokia ngatho muno tukiuge atia nĩ tũhande mĩtĩ tũkorwo twĩna ũgima wa mwĩrĩ mwega na tũmenyerere mĩtitũ witũ tondũ Loto Foundation wĩra witũ nĩ gũcenjia mĩtũrĩre itũ. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra nani Ngugi wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magagũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni hũthũ. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wehotanĩre nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke mũharĩ mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu ngima ni tupike. Leo tuko maeneo ya Kiambu County kwa hisani ya Tatua Tatu. Na kumbuka siku ya leo tuko sehemu inajulikana kama Usikimye Safe Haven. This is a safe house for women wenye wametoka kwa maeneo ambayo wame experience gender based violence. So akikuja hapa tunawafanyia ile kwa welcome. Tunawaambia wako play safe, the perpetrators wenye walikuwa wanafuata kwa umiza, they won't follow them here. Sisi tuna furaha kwanza kabisa, watatu tumeona wametufanyia shopping, like tunajua tuko mambo yote itakuwa rahisi kidogo. Tena tunafurahia tunaona wametuletea tank. Actually tuna project ya kulima ambapo naona sasa tukistore maji kwa hizi tank. Asanteni sana watatu. Mũciara maitũ rĩ etagwo Ndung'u. Hau nĩ ndanyita. We nawe watuĩtwo ũũ? Ndatuĩtwo cũcũ mũciara maitũ. Cũcũ ũrĩa ũciarĩte rĩu mamu waku? Tondũ nĩwe watũrerire hĩndĩ ĩyo. Haya, angĩkorwo nĩ ũratũigua na wĩ wa mĩena ĩyo ya Ndeia nĩ mũĩ mbarĩ ya Kĩbebe
nä kwarä na må thuri wetagwo Rucagũrũ. Rucagũrũ arutaga wĩra mwena ũrĩa wa Kabete, andĩkĩtwo wĩra mũciĩ kwa mũthuri wĩtagwo Ndũng'ũ kana Thanjĩ. Nĩ acokire makĩgĩa ndũgũ na mũirĩtu waku, mũirĩtu tagwo atĩa? Wanini na makĩgĩa ciana cigana? 2. Ciana 2. Rucagũrũ nĩ acokire agĩkiumagara na aya matioĩ barĩa Wanini matioĩ kũrĩa Rucagũrũ mũciĩ hasa kũrĩa oimĩte, no kwĩrĩkanaga nĩ ndĩ yake. Korwo nĩ mũratũigua no nyende mũnyandĩkĩre kaũndũ kahũthũ, ũthia thĩinĩ wa thimũ yaku kana mũtambo-inĩ waku ũrĩa ũhũthagĩra kana computer, ũgathiĩ ũga search page ĩtagwo Nyari original. Na nĩ kũrĩ tũngĩ fake twĩna arũmĩrĩri Wanini. Ĩno ĩna kĩndũ arũmĩrĩri 1000 o kĩndũ ĩrorete 600. Ĩyo ũthiũ like ũcoke hau hena namba ĩ hau ũnyandĩkĩre message. Haya, nĩ twaiguana. Na rĩu nawe ndĩrenda gũgũbanga na kĩng'otore yaku. Aya makiuma nyambĩrĩrie kũhe andũ mbia ciao. Ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa paybill number 763535. Ũkuoya thimũ yaku nĩ ũndũ wa ciringi 350. Ũthiĩ harĩa ha paybill namba wĩkĩre 763535, account name ũnyandĩkĩre Ndemwakei, amount wĩkĩre 100. Rĩu maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo. Ũndũ wĩyo. Haya, tũthiĩ mwena ũrĩa maitũ. Ndenda warĩrie family ĩno, warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Wabanyu Rucagũrũ. Rĩngĩ nĩ athiri akĩhikania, tondũ akĩrĩ mwanake mũnini na gĩkĩgĩa na andũ, no wende mũmenyane. Nĩguo aya matiganagĩthiĩ ciana cia nyingĩ hikani na mbarĩ ĩrĩa ũyũ na no andũ amwe. Warĩrie Rucagũrũ baba wanyu na mbarĩ yake bebe kũrĩa ndĩia, githĩ tiguo? Nĩguo. Sawa. Rĩu ambĩrĩria ũmere niĩ njĩtagwo Mwĩrĩ wa Ngũi wa mũthuri wetagwo Rucagũrũ, ambĩrĩria. Rĩu njĩtagwo Mwĩrĩ wa Ngũi wa mũthuri wetagwo Rucagũrũ, na ikarĩte kwa mũthuri wetagwo Ndũng'ũ kana Thanjĩ. Rĩu ndĩraria na inyuĩ ngĩenda kũmenya family ya baba nĩgetha tũmenyane. Umere mbere ya Rucagũrũ na umere Rucagũrũ na mayarĩ mbere ya kĩbebe, nĩ wega ũmatarĩrie ũguo. Niĩ ndĩ mbere ya Rucagũrũ na mbere ya Thanjĩ nĩgetha tũmenyane. Alright, ngĩtarĩria hau ngwenda gũgũtarĩria rĩngĩ njuge mũtumia ũyũ aretha baba wao wetagwo Rucagũrũ aciarĩtwo kwa mbere ya kĩbebe na nĩ akũrĩa ndĩ yake. Korwo nĩ mũĩ andũ acio no nyende tũikare thĩ andũ aya mamenyane. Twĩ hamwe? Alright. Rĩu maitũ rĩ, niĩ ndakĩrĩkia ũhoro ũcio. Na rĩu wĩra nĩ twawanjia na hatirĩ na nduru tũgũkũrĩhia. Koguo wĩikare ũmenyete ũguo. Rĩu ndĩrenda ũcoke kũrĩa rwitũ gitũ. Rĩu hĩndĩ wengĩ hĩndĩ wengĩ ngĩgwĩta tondũ ngagwĩtĩra andũ anyu rĩ, rĩu ũkandehera kĩ? Nĩkĩ ũkandehera? Ndingĩmenya no ũnjĩrire. Kĩrĩa rĩu nĩkĩ gĩgakorwo gĩkuo tondũ no mwaka ũyũ? O kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩkuo no kĩo ngarehe. Wona mbembe njũa ũkandehera mbembe njũa. Githĩ tiguo? Nĩguo. Rĩu we ũgĩthiĩ wega, kanamba nĩ ũtũirie kana watwarire kũ? Kanamba ka? Gathimũ. Gathimũ ndĩnako. Karĩa ka M-Pesa. Tondũ ndĩrenda rĩrĩ, nyama kwanyu umaga atĩa? Kana watigire kũrĩa nyama? Ndirĩaga rĩu tondũ ndakinyitwo nĩ mũrimũ wa arthritis. Rĩu koguo tũtigũkĩgũra nyama rĩu. Kana nĩkĩ kĩngĩ ũrĩaga? Rĩu ndiĩ kĩndũ kĩngĩ itarĩaga. Gaka kairĩtu karoiga thĩ ngũgũrĩre yogati. We arĩaga kĩ? Maitũ matha nĩ wa yogati, rĩu na nĩ akĩrĩa nyama ya ngũrwe. Kaĩ gagakorwo atĩa? Rĩu yumaga atĩa kiro ĩmwe? Nyama ya ngũrwe yumaga 550. Haya, rĩu teka ũguo ĩ. We maitũ tandĩka namba yaku no ũmĩririkane na mũtwe?
na mutwe ndingĩririkana. We nĩwe mamba ya mamu wanyu na mutwe? Ya mami nĩ 0719. Ĩni ũrakĩhĩtia nĩ gwa kũmenya namba ya mũkũrũ wanyu. Nakoja na thimũ akona ndagĩtio ya mbere. Rĩu akĩrĩ nayo hau ũguo. Enayo. Ndũnengere mũthoni nĩekũruta, nengera kairĩtu gaka nĩgekũruta namba. Mũthoni ũcoke ũnyandĩkĩre namba haha ũguo. Rĩu gakiro ka ngũrũwe rĩ, we ũthiĩ hihi hihi na rĩo tarĩ ya ngũrũwe tia kwambĩrĩria kũnyita mwaki atĩ Ngai nĩ ararĩa ngũrũwe, akĩrĩ ũyũ ararĩa na tiwe Eguo. Na ndĩrarĩra hau haku. Ararĩra gwake ndũtige nake. Reke athiĩ arĩre gwake. Na andũ nĩ mathĩnagio nĩ maũndũ ma andũ mũno. Na rĩu na mainĩirwo makĩũrwo mũndũ ahĩnjio nĩ kĩ? Ahĩnjio nĩ make. Nĩ make. Nĩ ndĩronire karũgano karatirĩndaga wiki ĩno. Andũ mararumanĩire rĩngĩ. Arĩa mararumanagĩra macoka rĩu ningĩ maronanga ningĩ me hamwe rĩu maronanga ningĩ me hamwe arĩa o andũ aya rĩu ngwĩciria no atangathi na ini rĩu gũgacoka ningĩ maramona ningĩ anga me hamwe rĩu nĩ ngwĩra rĩmwe kaĩ na njĩka wĩna ko rĩ hũthĩra na ũndũ ũngĩ rĩu rĩ we tũtigũgĩbanga na maitũ rĩu tũtigũgĩbangana rĩu niĩ nĩgetha nĩ ngwenda gũkũgũrĩra nyama ĩyo we ũrĩaga tondũ nĩ nyendaga kwĩnyitĩra kĩrathimo tondũ konjeri wa gĩcehe ho maitũ rĩ rĩu namenya nĩwe ingĩagũrĩra nyama ĩno ya ngũrũwe rĩu na niĩ ndĩgwatĩre kĩrathimo gĩa gũtũra mĩaka mĩingĩ kana tiguo nĩguo na nĩ ũkũrathimwo rĩu ũthiĩ ũgũrĩrwo kĩ ngũrũwe ũkagũra kĩ kũrĩa wakinya Rũitũ gitũ ndĩtiguo kĩrĩa ngakũrehere ngũrũwe ũkagũra wakinya Rũitũ gitũ no ngũrĩ Wangui Gĩcũrĩ pass Mĩrũ wa Ngui Gĩcũrĩ pass ndamenya nginya rĩtwa rĩu rĩ nĩ wamenya ndũkiumagara nĩumagara rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ we nawe rĩ we nĩ ũkamenya kĩrĩa ũkandehera tondũ nĩ twĩka arata na igũrĩa kagamba umagara kagambĩtie gũgithĩtie mũgambo wĩna ũkristiano mũno nĩ kamũgambo kahonoku mũno. Alright, thank you so much we harĩa hothe ũratwĩrorera gĩkorwo nĩ wĩ mbarĩ ya kĩbebe akũrĩa Ndeia na nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Rũcagũro nĩ athire o ta ũrĩa maandĩko makiugaga agĩkĩhura mbeũ na agĩtiga kana getagwo Mĩrĩ wa Ngui na nĩ atigire o kahĩĩ kangĩ rĩu nĩ acokire agĩkiumagara rĩu nĩ njũĩ rĩu Rũcagũro nĩ mũndũ mũkũrũ mũno na nĩ akĩrĩ na andũ angĩ angĩkorwo nĩ wamamenya na nĩ wamaigua ũnyandĩkĩre aya na mũthoni nĩ ũkũnjĩra kaĩ thikũ ici ũcokete rĩu gũtuĩka mũnabii tondũ wamenya o kĩrĩa mũtumia ũcio anyuaga. Alright, nĩ nderwo rĩu kuoywo kura cia mbere cioirwo 1969 koguo mamu wa mũtumia ũcio okĩte 1969 ũguo nĩguo gwakĩrĩ. Alright, thank you so much nĩ tondũ we wakorwo ũgĩparticipate na wandirikania ũhoro ũcio thank you. Rĩu ũrĩa tũgwĩka no gũbangana nawe na mbeca kĩng'otore gĩaku kĩa mbia tondũ rĩu nĩ ngwambĩrĩria kũmahũrĩra thimũ wendenda wĩbange narua thĩinĩ wa paybill number nĩyo 763535. Ũndũ ũyũ waya gũkorwo ũkĩũhũthia no harĩ andũ aingĩ mũno ũgunĩte na yaya gũkorwo we nĩwe ũragunĩka waigana rĩaku rĩkĩre thĩinĩ wa 763535 account name MWK. Aya karibuni sana nĩ mwaria na wandumu ndĩrerwo nĩ 69 no twetereire yake tũmenye kana nĩ tofauti rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Gĩtoro he ũndũ abangaga maikrofoni ĩno ĩ etagwo atĩa mũndũ ũcio ũngĩ ũbangaga ũhoro wanyu ti mũru nĩ mũkire tũkire haya karibuni sana asante tonio mena ũhoro rĩ rĩu rĩ ũrĩa mũkũrũ nĩ ũrĩkũ ũrĩa mũkũrũ nĩ aikare hau andũ aya maingĩra haha nĩ ciana ciĩho ciumĩte o kũrĩa Mũrang'a na nĩ njũĩ nĩ tũkuona wagĩrĩru
turetha aciari kana mutumia uyu ciana ici na nä njå Ngai nä egå tå teithia rä u rä we wä bange niä nä gå ka ndä roka haya tå thiä mwena å rä a we wä tagwo atä wä mwega Ndä mwega må Manyari wä tagwo tagwo Lidia Ningeri wa Irungu kuma kå ndä wa Murang'a Kiharu constituency andå etagwo Gaitega kwa Ndĩndĩ Nyoro kwa Ndĩndĩ Nyoro å rä a ugaga nä kå nyorokia Kiharu alright na nä njå ä nä athikagä rä ria Njanjo na å horo å yå nä njå ä no må koniä må no koguo hagä korwo he må ndå å ranyita å horo mä giä må hecimu wa Ndĩndĩ Nyoro no nyende rä u haha onako angä rä u anyorokie onaho haha githä tiguo madamu ä mwega rä u rä nä å ranyandäkagä ra message kana nä we wahå rä ire na å gä kä he å horo å yå mwä nake nå rä u rä maitå å citeithagia na njä ra ä rä kå ke njuge kairä tu gaka getagwo må ringä he hä ndä kaingatä two cukuru kainå kä tio kuma cukuru na nä administration ya cukuru na ngä tä rwo nä må thuri wa itå ra rä ao ngä rwo kararä na suicide attempt koguo mwana ngä reherwo rutå kä aria nake na rä a twakä aririe agä kä he problem ä ratå mageciria å guo akwärire nä kä anjä rire må ndå å rä a wamå form 1 rä amå rä hä ire mwaka må gima na rä tondå kwarä third term rä u arä na stress cia kå menya nä ararä kia form 1 na ndai må koguo na njä ra nguhä ena stress cia må rutwo na må ciari na rä u no ta må ciari na nowe må rutwo rä u rä kairä tu gaka nä gegå tå ra muo gaka gatigä gå kua kairä tu nä waigua gå kua na kå u thä gå tikoragwo gwä kwega å kaigä rä rwo tä ri nä arå me nginya makanoga rä u wä na kå u rungu na kå u gå tirä kä ndå gä ikaraga kuo tiga huko na må thwa na nona gå kå rä a gwä kwega gå kå thä nä kwega må no githä tiguo må ndå wothe å reciria kwä å raga ambe agä e må twe aciria atä rä rä kå rä a nathiä kwaragia nau ndå kwana nä kå ndå kå ru må no ti kå ndå kwega na rä u agäkorwo rä ngä nä kwä å raga weyå raga rä u må gathiä nake må cukani agaikara goka agagå kua akamba agathiä agå cina hanini rä u ningä agacoka ningä agå cokia ro å guo nona agoka rä ngä na rå gio rwake rå hiå agakwä ra wä ikarä re ningä agacoka ningä rä u uguo koguo nä ingĩenda wĩikare gũkũ thĩ nĩ kwega nĩ tiguo gũkũ thĩ no gũthiĩ ũthome wenda gũgatuĩka kĩ yes ũgaciragĩra andũ ũguo nona ũkagĩa tũbia twaku ũgathiĩ Mombatha nona ũgathiĩ ũgacerera mũtumia ta ũyũ nĩ agũteithirie nona i tondũ twa mũthemba ũcio ndũkanetĩkĩre gũthiĩ nĩ tiguo yes no ko gũthiĩ rĩu yes uganie ndigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na roho ũcio nĩ ndaũkũma and I will be a lawyer in Jesus name amen my sister we nawe wenda ũgatuĩka kĩ professor wa rĩu ta rĩu professor no rĩu professor Ndũng'ũ ũyũ wa kĩrĩa ũyũ wa minister for finance nĩ harĩ ũcio professor Wangari Maathai professor matikoa marĩa ingĩ professor Kithure Kindiki ni professor professor uri kungi ni koguo wewe rutanirie muno ti aria mariaga ati cero tape agacoka kuruta macindano acio me magician professor anyway karibuni sana riu ri he undu uranjirire uhoro wigi aciari muciari wa ciana ici kana mamu wao wathire atia kanini ya introduce nä indo mamu wao na nä ndamåhithirie kana kamwe thibitarä ndä na retired no gwiciria he delivery imwe agire kindu twitaga puerperal psychosis infection ya affecta mutumia agĩa mwana nĩ ũndũ wa tu problem affectaga mutwe affecta mundu na gĩa gũtiritwo rĩ puerperal psychosis koguo angĩaga gũtiritwo rĩ no ĩtuĩke make a permanent damage na tuĩke mũgũrũki wa koguo nĩ kana karĩkũ ndiririkana kumanagia na hau kumania na hau rĩrĩa ndamenya nĩ arwara rĩ hao nĩ haraihu ndecokire kũmenya ũrĩa gwathire until rĩrĩa kairĩtu gaka karokire gwakwa
niguo riu ndiambire kufuata. Alright. Riu rikairetu mamu wanyu ria mwico mwirigari ya mwico ndirarikana wega either 2010 kana 2011 niguo atutigire no ndari munini fiu. Mwari anini fiu. Mwatigirwo kwao kwi baba witu. Baba wanyu akoragwo ku? Tuikaraga nake kuu Murang'a. Arutaga wira uriku? Arutaga cibarua. Cibarua. Riu wewe form K? Form 4. Form 4. Uthoma thukuru uriku? Mpesa Foundation Academy. Scholarship. Scholarship. Koguo wewe chonjo. Haya, uria riu utari chonjo riu ni uyu ungi. Riu athomagira ku? Kibutha Girls. Kibutha Girls High School. Ne boarding school? All right. Na riu tungiona mwajirire ni mwetha gwetha mamu wao kuria athire. Oimite ku? Ni mwe kwa cucu wanyu? Riria tukuite twari anini muno koguo tutingimenya twitu ni Nyeri no tutire which part. All right. Mamu wanyu riu ri reke tware maritwa make tagwo Masijoki Moringe. Masijoki Moringe. Masijoki Moringe. Kuma Nyeri. Ni Nyeri handu hetagwo atia? Hau tutioi. All right. Aya ahikite na mundu wetagwo baba witu Joseph Kamau. Joseph Kamau. No riu baba wanyu nake ndoi niku? Ndoi ona ndoi athi. Okay. Ndio ni Nyeri exactly where? All right, reke na andu aya. Andu a Nyeri muriega. No nyende kwaniria na inyui na Nyeri ni county ni nene muno. Tondu ithia igakahakana na Laikipia. No ni kuri mutumia wetagwo Masijoki Moringe wahikitio ni mundu wetagwo Joseph Kamau kuma kuria Murang'a. Ni aciarire tuiritu twiri tutatu. Wewe wetagwo Eunice Wambui. Eunice Wambui. Kaka getagwo second born Helen Moringe. Helen Moringe. Moringe. Kaukage Pauline Nyiha. Pauline Nyiha. Ndeta gwitikia ati Helen Moringe atwetwo cucu wa mwena wa mamu wanyu. Ina ko Nyiha. Ni hatwito sister ya baba wanyu. Asa. Susu wa baba witu. Susu wa baba wanyu. All right. Agikona ni muranjigua na muria kuma kuria Nyeri ni hari muiritu wanyu wahikite witagwo Masijoki Moringe ahikite kuria Murang'a. Ahikite ni mundu gwitwo Joseph Kamau. Nena twana tutatu Eunice Wambui, Helen Moringe na Pauline Nyiha. Aiko ni mumui ni mui family yo ciana ici ni iramwetha na ni iretha mamu wao. Kindu kia mbere ni undu wa support yo ya muciari. Iretiguo? Riu psychological support riu ni kumateithia muno na guthoma. No ni tuiritu tu ni tuguthoma. Ni njui hinde tugacemania na inyuĩ riu mukahurira honi. Ati Nyari. Ndio kakona magego mothe to ni nyenda ukaria nyama nginya ndagika ya mwitu. Na ndiruga hite uguo na ngitwarithia ngari muthuri nona. Riu in short ngwendaga kuga ciana cia iko ni muciui njaririai. Uguikira thiini wa Facebook Nyari original fan page unyandikire hau twaranirie. All right. Aya na ni njui mwena mbica yake. Asa. All right. Nikio gitwarwa aroka na mbica gutikiri. Ani njui haha kurutania haha niguo tukorwo twina microphone. We kamwiria aya mambite guthoga nyamu ino ndenda we na wibange oro riu na kiondo kia mbeca to ndenda kuhurira ahotani thimu thiini wa 76 35 35 ndenda wibange na hinya ukuingira thiini wa 76 35 35 account name ukunyandikira demo ke oro riu o mundu akorwo ena king'otore giake narwa riu twichonje mundu gwitwo yes eni ukire sawa tiga nongo ina nyingi no wega riu ri ukumanengera ro hau ndenda waririe your mom we ni wego kunengera kanya umwaririe introduce yourself umere we witagwo Eunice Wambui na niwe mwana waku niwe mwana wake no ukwaria we kwaria neno. All right. Yeah. Mamu o hari ori no mugweta mwire mam mugweta ritwa riake ni mwana waku introduce yourself Mam Masijoki o hari ori ngwihoka wi mwega ni mwana waku Eunice Wambui
na riu ndenda gukwihoya korwo no wiyumirie haria uri tondu no twende gukuona twi ciana ciaku onokorwo tutioi kiria mwekanire na baba kana gitumi kiria giatumire ume mucii no twende kumenya haria uri onakorwo ti gucoka mucii ni tukwenda muno tumenye haria uri onakorwo no gugucerera ni tugukena muno. All right, thank you. No kumwira kaundu mwire Nini Helen Muringi, mwana wa kuma Njanjo, na nĩ ndĩroria harĩa ũrĩ mwira tu ndukamaka harĩa ũrĩ eyumirie nĩguo tũgũceragĩre na nĩ ngũkena mũno. All right, thank you. Na riu ciana ici nacio riu no nyende kwihoya mundu agikorwo he mundu ungienda kunyitirira twana tutu kwanja riu kareke haria thutha na kwanja kada gugatuika lawyer niju he mundu ungiuga ati I would like to support that girl ndimugathomithie toya microphone yaku au gwikarite nayo reke na nie riu reke ndimutongorie rita uge angikorwo he waririe aria marathikiriria aikorwo he mundu ungienda kurugama nawe ndetiguo. All right. Harĩa othe mũrathikĩrĩria angĩkorwo he mũndũ ũrenda kũrũgama nawe tondu no wende guthoma no nyende gũthoma nĩ ngũcokia ngatho mũno na ndikũmũret down nĩ ngũthoma kabisa nawe ndũkeyũraga ndũkeyũraga ĩni na nĩguo wĩ kairĩtu gakeni nginya ngoro wakiri ĩni akĩrĩ guo nginya ũkorwo kĩ wakiri rĩu rĩ no unyandikire na kuhitukira 2014 na no unyandikire kuhitukira namba yakwa iko ni uranjigua agiko no wende kunyitirira mwana uyu. That is part 1. Tukuge na ihinda ringi icio ne mucii muikete arendu ofisi ya bia cigana thomoro wa ni muĩ figa na mutwe ni cigana 13,400 na no twende acoke riu ri mukuhe namba yao hau na ihenya 0720 37 91 38 reda muikare hau mutikambe guthie ni nguka tumenye riu haya agiko no wende guthoma kairitu gaka gakiri mucii ngithu wende gucoka reda we twikire school fees ya kairitu gaka 0720 37 91 38 ego kari twarireku twambe to deal nako oro riu kambe gacoke ni gucoka thukuru ga amen ukaigua atia kaigua wega andu amaikire nginya mwaka mugima 0720 37 91 38 0720 37 91 38 ungikira king'otore giaku hau gairitu gaka no gathome twenda tukari maundu mangi na tutinda kuhoya Ngai tondu ithu ni ithu Ngai atumite tumurugamirire giritiguo koguo 0720 37 91 38 0720 37 91 38 reda umume uikare na hau uikare na thimu ni gucoka mbeca iria cioimira tugucira ciothe ngithe mutire na account ya thukuru haya githie riu na hau uguo ni mukunjeterera. Thank you very much. Kaire tu uragicoka riu we haririe Monday you're going back to school sawa sawa. Yes, all right. Uguo niguo Ngai ekaga na ni njui maundu mangi ti ati riu ungikorwo riu iria rikienda guitika ri hau na wina moko meri wambirie kurihoera ati ritige guitika no wagi nu gutwarwo mathare tondu wina moko maku meri wagi nu gwika atia ni kuritengura wige thi maundu maria tuhoyagira ni maria me beyond our means oko ne tabura gutire mundu ungihota kuria mbura katiguo gitowero ugima wa mwiri mitinu enge yukaga ukwira Ngai akugithire macio ri beyond our means. All right, thank you so very much. Riu thiwe mheshimiwa no ngari atiriri riu turikiririe gitiguo pole sana nikamso twaria kuhona thiini wa ritwa ria Jesu gitiguo. All right, aya wendera wa gubanga narua na king'otore giaku igira thiini wa paybill number 76 35 35 76 35 35 account name okunyandikira ndemo ke 63 riu
All right. Rĩu nĩ tũkwaria na Wandũng'ũ tondũ rĩu he handũ arora ti bendera nĩ kura cia mbere. Haya, rĩu koguo inyuĩ rĩu mwĩ hau nĩ inyuĩ rĩu tondũ mũrathikĩria Hedo moiga 69 Ndithemba ithathatũ na rĩu Wandũng'ũ nake oiga 1963 rĩu nĩ tũgwĩka rĩu kura. All right, thank you. Na ũgari ningĩ ũtiga ũkĩaria ningĩ no rũme tondũ akĩrĩ kuo sawa. Ĩni ndwarĩ kuo. Ũyũ nĩ kana retha. Oh, all right, ndĩrenda twarĩkia no tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ. Ingĩrenda wĩikare thĩ. All right. Rĩu no ũgari ũtige kwaria no rũme tondũ arĩ kuo. Ona ũrĩa Kang'ong'u wanyu atakĩrĩ kuo. Ona Wandũng'ũ ndoire kura nĩguo arauga hĩndĩ. All right, sawa. Haya, sawa. Tũgũkĩrora. Na Wandũng'ũ ngeithĩke mũno na tũtiĩrĩgaine na ũnjĩre kũu kwanyu ũrĩa gũikaire. Nĩ mzee Ndũng'ũ woiga? All right, thank you. Aya, twĩna mwarĩ wa ithe witũ wĩ haha wĩ mwega? Ũhoro waku? Timu. Wĩtagwo ũũ? Kwa majina naitwa Tamar Nyambura. Tamar wewe wa gũciarwo rĩ? 1996 March. Nĩ tondũ rĩu rĩtwa rĩu tũtiarĩkorereire. Ithuĩ twa Madarina nĩmo marĩ kuo, Agustina, Eunice, mahĩtwa ma mũthemba ũcio. All right. Nĩ mahau nĩ wacora mũndũ gwĩtwo Mũco. All right. Ndĩra kũheana pole kũrĩ family ya Simon Irũngũ wa Kameme Mũgĩko arakuĩrĩire kũrĩa Malindi mathiko nĩ Tuesday kũrĩa Kameme Kenare. Na o hanini tu nĩ ngwenda he kana ndonire ka mũndũ wĩtagwo Ngũnjiri wa Mbũciri nĩ mũini na kana kau kena thĩna wa spine no nĩ kana gakeni mũno na kwĩna harambe igekĩka mũthenya wa rũciũ kũrĩa Blue Springs no nyende mũndũ wothe kũigua ndũmĩrĩri ĩno tũgathiĩ gũ-support mũndũ gwĩtwo Ngũnjiri wa Mũciri na nĩ ang'ang'anĩte na kana gaka mũno na nĩ njũĩ Ngai nĩ akũmũteithia. Andũ tũracemania kũrĩa Blue Springs Hotel nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra kana gaka na Ngai nĩ agũgateithia na twaria ũhonio thĩinĩ wako. All right, thank you. Solid Rock Church Nakuru, free area kwa Bishop Mwando, Ngai aromũrathima na amwĩke wega kũu nĩkuo mũheshimiwa no Ngai athiĩte kũhunjia. All right. Na rĩu ndĩrenda we wĩbange oro rĩu ũyũ wa kiuma nyambĩrie gwĩtĩra andũ mbeca ciao. Paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩyo 76 35 35 76 35 35. Account name Demo wa K, amount kĩra igana rĩmwe maũndũ maku ma gũikara makĩrĩ chonjo mũno. 76 35 35. Account name Demo wa K, 350,000 Kenya shillings. Leo nĩwe cietereire. Rĩu rĩ umeniambia unaitwa Tamar Nyambura. Tamar Nyambura kuma ku? Nyahururu Kasuku. Nyambura. Kuma kĩrĩa Kasuku. Kasuku Nyahururu. Yes. Nyahururu kũhana atĩa? Nĩ kuumĩte thaa ici? Nĩ kuo ikaraga? Kũhana atĩa? Nĩ kurĩte? Hapana, hakuna mvua. Hakuna mvua? All right. Haya. Nani unatafuta? Mtoto. Mtoto anaitwa nani? Chelsea Wangoi. Chelsea? Yes. Wangoi. All right. Chelsea yoli rili? Alipotea date 11. Mwaka ũrĩkũ? Last week. Last week. Niki gwathire? Okay, mi nimekuwa nikipitia mashida mingi sana. Na as a family hatujakuwa pamoja. We are separate. I'm the second born in the family. So tumekuwa na shida, though I decided to talk to a distant cousin. Anikalie na mtoto nifanye kazi then. Okay, munagera mwana? Aikaraga ku? Anakaa Kayole. Kayole aliku? Kayole Junction. Ya Nairobi? Nairobi. Wewe ni kuwa ikaraga? Hapana. So tukaongea naye na okay, munagera mwana? Kazi netaka watia? Anaitwa Wanjiku. Okay, munagera? Then? Mimi ndio nilimpeleka na nikamwambia
nitamwendea after sometimes nikijipanga. Na mwaiguanĩire? Tulikuwa ni arĩ ciana? Kuna watoto wawili, kijana na msichana. Ukimũtigĩra? Then after that nikarudi Nyahururu. Nilipokuwa nikifanya kazi tukaongea na huyu mdosi wangu, nikamwambia shida zenye nimepitia. Akaniambia utafanya hivi, nitakupatia pesa uende watoto utafute nyumba. Nikamwambia ni sawa. Kazi ciana cigana? Wawili. So ucio ũngĩ watigĩire u? Nilimpelekea aunti yangu, sister to my mom. After that, after sometimes nikapigiwa simu, mtoto amepotea Kayole Junction. So mimi nikamwambia nitaenda, na nikaenda tukaenda wakaripoti police station. Na mkimwetha? Na tukamtafuta na mpaka wa leo. Una picha yake? Picha yake iko kwa simu. Ni mũgũgĩbangana na gĩtoero rĩu ũrĩa gwĩka-rĩ mũgũbangana na gĩtoero ũrĩa gũgĩũka. Alright, twĩna mũndũ gwĩtwo Tamal Nyambura na aretha mwana wake wĩtagwo Chelsea Wangũi, rĩtiguo kena mĩaka igana? 2 years. 2 years. Nĩ ũkũnindi mbica ĩyo ũbangane na gĩtoero hau nĩguo yũke thĩinĩ wa screen. Akorwo he mũndũ wonete kana kũrĩa Kayole Junction gĩtagwo Chelsea Wangũi 2 years no nyende wanĩrie na ithuĩ rĩngĩ kana kau gatuĩkire stranded ke handũ. Watu wa Kayole Junction, tafadhali, kama kuna mtoto ambaye na mlipata huko akiwa stranded anaitwa Chelsea Wangũi, please weza kuwasiliana nasi, no murehe gwa Kameme kayuka muingi au nĩ hega kana wĩingĩre thĩinĩ wa Facebook Nyari original fan page ũnyandĩkĩre bisha nĩ tũramĩbatara. Unaweza please ongelesha mtu yeyote ambaye amepata mtoto Chelsea aweze kuwasiliana nasi. Mimi ningeomba tu mwenye anaweza kuwa amemchukua ama kumuona tu mahali amlete tu, hata kama ni huku, kwa sababu nimekuwa nikimtafuta, nimekuwa nikifikiria sana. Ningeomba tu umrudishe. Alright. Rĩu mũndũ gwĩtwo nyina wa Chelsea nĩ ũrutaga wĩra? Nĩ ũrĩhagwo mũcara? Ũikaraga kũ? Nakaa pande ya Kasuku. Nĩ ũkomboleta nyũmba yaku? Hapana, bado sijakomboa, nilikuwa ninajipanga ndio niende. Ũikaraga kwao? Kwa msichana anaitwa Susan. Urutĩte wĩra mĩaka igana? Sijafanya kwa miaka, nimefanya tu kwa hizo wiki 2. Nĩguo ũronire kĩbarũa? Ĩyo no tũkĩ understand. Rĩu rĩrenda ume nĩ ũnengere gĩtoero mbica ũmũikĩrie ũrie gĩtoero na hau ũguo mũikĩrie nĩguo tũmĩikie rĩera-inĩ, githĩ tiguo? Na mwana ũcio nĩ kuoneka in Jesus name. Amen. Amen. Na ũrute wĩra nakĩo ũikare na twana twaku, githĩ tiguo? Haya. Alright. Muso reke mũtumia ũcio ime. Tabarĩra ya Njanjo na ndenda kuoya ngurubu ĩyo ĩngĩ nĩguo tũrĩkĩrĩrie na rũgano rwao. Maũndũ nĩ makoraga andũ na Ngai witũ aroririkana mũtumia ũcio. Ngwĩcirĩtie atĩ nĩ andũ arĩa makoragwo me wĩra no ndarenda gũikara ciana ciake, aronire wĩra kĩndũ 2 weeks. Kana hau harĩa karĩ Ngai witũ arotũma konekane. Alright, ndenda rĩu kwamba kũhũrĩra andũ thimũ nĩguo arĩa mena kĩng'otore rĩu maikare mena kĩng'otore, mũndũ aikare na kĩng'otore gĩake. Alright. Ĩni ũguo nĩguo gũgĩikaire. Ndenda wĩingĩre thĩinĩ wa paybill number 763535 tondũ mbeca nĩ nyingĩ biũ, nĩ ta makinya ndaci-inĩ. Rĩu we wĩhotanĩre mbeca ciaku 300,000 Kenya shillings 350. Julia, we mwega? Kwega mũno. Nĩ mũraria nake? Ndĩrigwo zarĩ Kĩengei. Kĩengei rĩu Kĩengei ũmũthĩ ndarĩ wĩra. Ũyũ nĩ Nyari tũraria nake. He handũ ũgwĩkĩrĩte mbeca? Handũ gwĩkĩrĩte. Ha 76 35. Rĩu rĩ ũkwendaga mbia cia gĩka atĩa? Na ndaigua nginya wĩna kana. Ndendagia matumbĩ, ndĩna depot ya matumbĩ. Kũ? Meru handũ hetagwo Timau. Okay. Rĩu tondũ kũgũra matumbĩ makwĩna goro-ĩ. Nĩũrenda kuongerera stock kana ũrenda gũtigana na wĩra ũcio? Aca, ndenda ona njige ngũkũ ciakwa. Ũige ngũkũ ciaku kũ?
Ti mau kana ku? Eni. We kwanyu ne ku kana kwanyu ne ku? Ti kuoi. No ndina mundu wina guku wakwa. Mundu waku, people yaku. Eni, ku ni ugukiiga. Uronete ka budget ka bia cigana? Kau nige kwenda mbeca. Cigana? More than 200,000. Makiri wa 200,000. Haya riu turaria nawe hena ciringi 150 ciraingira thimu-ini yaku. Ala ndukauge? Baba urore twambe twiciragia uhoro wa mbia icio ingi. Na ndukahoria thimu. Sawa. Muthenya wakwa wakinya. Nginya maina? He kindu wona? Ndona. Haya hena 150. Riu ucoke riu utege turia tui twaingira. 150 ngicoke ingire. 300. 300. Koguo wina nguku kana nduri na nguku? Haya. He 50 ya iguru 50,000. Bathiri 50. Ucaria riu thimu iria igwikirwo. Ugwikira ya muthe? Uragikira, Acha, gwikira mamu nigetha atware kana gaitu cukuru. Kai. Muthe. Cio no tubanga nake ici ingi. Boy child, okay. Pesa ni ciaku. Wibange, congratulations Ni uri waria mbia ringi? Ni uri waria mbia gwa Kameme ringi? Acha. We wibange muthe ku? Ari o guku. Ha. Umite hanini. Na ndugakimutige tondu wakigia mbia ii. Ndingimutiga ici 300 cikire citu nake tuthondeke nguku. Haya chonjo. Wagogi. Were ona tai no thari hau. Cio ndiraikio kindu. Musawa ni waigua tegũikio kindu. Haya ona kina no wega. Nikio njugaga mundurume we umenye gutiri mundu koragwo ugeciria uhoro waku. Koguo we wiciria uhoro waku wiyende. Twi hamwe. Kai. Kaguthiaga atia. All right. Ndenda we wibange. 76 35 35 76 35 account name demo wake amount wikira igana rimwe maundu maku macenjie ta ma mundu ucio mundu witwo Busa newe witagwo Dave Corner ni ndona message yaku thank you mwana kibe mwega ndimwa ohoro waku mwega pio na kayo we smart ite kayo rathi hiki thengio no dio hiki ndirathi witagwo atia tawo Samuel Waroiro Samuel Waroiro no nduikaraga Ruiru acha okay uikaraga ku ikara Meru tocio turaria nake timao niwe niku njoi timao wambaga ukinya timao ugacoka ugathie timao ni ria ngia kugera na Nanyuki kugutegemea umitha mwena uriku ne danyita andu meciragia muco ati rutwa Jesu magethie timao ni mouse no kwina mouse na timao riu ri ni tukoretwo twi nawe ogeikara ugiki riu wewe wa guciarwo wa kaigana ngiro ndiragwo ndaciaritwo ndi wa keri no kwi baba ndari wa mbere uguo first born wa guku nake mamu wanyu etagwo atia Eunice Wamboi Wamboi oimite ku Kamoyo Kamoyo iku Band Forest Kamoyo Band Forest fafanyu nake no matharu andu tiboro andu etagwo matharu yes all right matharu all right riu ri Eunice Wambui riu no riu wathire atia adigire ndiri o munini ndi wa mieri 3 na ngathi thiko inya yes na wajira we niwe wa keri ucio ngietagwo atia tagwo boy ni mundurume ngwihoka boy ni mundurume we kayo takiuritie we kana kairitu kana ndu ndu ndamenyire o riu atugite ajithikiti no ndari first born no ri ndarumagirira uhoro ni gwende okire baba nyu necokire kuhikania
nä aikanätie thutha å cio na we wĩcirĩtie we wa mũtumia ũcio asa okay nĩ wame wĩciragia ndarĩ mwana athiĩte nake no nĩ nĩ gwakĩrĩ mbũĩ yes all right rĩu he any other information ũngĩririkana ĩgiĩ mamu wanyu niĩ no njuge iria tu ndanorĩrĩria ũguo icio nĩcio ndĩrenda ũrĩa njũĩ nĩ atĩ njĩragwo tu wewe about ciake ciugaga ko ta mĩena ya Naivasha yes nĩkuo arutaga wĩra mĩena ya Naivasha no wakĩnjĩra kwao nĩ kĩrĩa nĩkuo arutĩtwo nĩ baba akĩhikio Naivasha Burnt Forest yes no agĩcoka rĩu oka rĩ rĩu gwathi ũrĩa gwathire rĩ matigana rĩ akĩamba agĩcoka na mũciĩ Burnt Forest aikaranga kũu akĩrutia nditi rĩu agĩcoka akiumagara agĩthiĩ mwena ũcio wa Naivasha yes all right rĩu kĩrĩa ũgwĩka rĩ information ĩyo no njega rĩu kĩrĩa ingĩenda we wĩke rĩ ingĩenda nĩ harĩ mũndũ wao ũyũ ũngĩ werĩtwo wao ũrĩa ndoĩ nĩ ahurũkire etagwo Mama Kuria yarĩ sister yake cousin yake yes Mama Kuria makoragwo nake no nĩ ndanyita yes rĩu rĩ no nyende warĩrie mbũĩ rĩu nĩ njũĩ nĩ mũndũ mwe mũgima mwere mbũĩ ndĩ gũkũ nĩ twaciarĩtwo nawe nĩ Eunice wa mbũĩ tũgore kana nĩ tũkũhota kũgĩa na lead nĩ ũndũ wa mbũĩ mbũĩ kũrĩa guothe ũngĩkorwo rĩ nĩ niĩ Samuel wa Rũirũ ndaciarĩtwo nĩ mami wanyu ũguo ndĩ brother yaku ũrĩa ũkũrũmĩrĩire na ũngĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra kũrĩa guothe ũngĩkorwo rĩ no ngũhoe ũkinyie mũgambo ũyũ kũrĩ mami ũmwĩre nĩ ndĩramwetha no nawe no nyende gũkuona asante hĩndĩ we gĩndwanjĩrie ũhoro wa mbũĩ ndiakwĩrie that is the information ngwendaga rĩu rĩ mũkumana nũ ngari tũtigũkĩaria naguo rĩu ũikaraga kũ njikaraga Meru nĩkĩ ũreka no wĩra wa ndereba ũtwarithagia kĩrori kana mbathi cia gũthiĩ kũ cia thukuru ũguo yes nĩ ũgũtwarithia rori ĩtagwo ndaĩ kana igogo no hotane nayo ndĩngĩenama nĩ ũrĩ watwarithia ndaĩ hanini tu ti mũno haya sasa kiuma tofauti yayo nayo nĩ ĩrĩkũ nĩ atĩ ndaĩ no nginya ũhũthĩre hinya mũkĩru tondũ nĩ ngari cia tene cia kũhũthĩra hydraulic koguo no hinya tu indo ici ingĩ ciothe nĩ sawa haya sasa ndenda ume na mũhecimiwa nũ ngari nĩ aranjĩrĩte nĩ acia kũgũra kĩrori kĩa ndaĩ nũ ngari no nginya ngaikara ngĩgũteithagia kĩu ndũngĩtwarithia nũ ngari ndũngĩhota ta gũthiĩ ũingĩrĩte harĩa rũcabu no nginya kĩona nĩ kĩhũthũ ndaĩ na nĩ hũthũ nĩ heke gĩgĩtagwo igogo rĩu nĩ older version ya ndaĩ na nĩ harĩ ĩngĩ ĩtagwo mũnyua maĩ mso nĩ harĩ ĩtagwo mũnyua maĩ rĩu no nginya ũmĩkuĩre maĩ na drum na gũkũ thutha ikaranga ũkamĩhĩkĩra nĩ Bedford na andũ a kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo nĩ mĩharatĩ arĩa marahakaga makorobia rangi nĩ mũratigire rĩkahũrwo wega rangi na kĩrĩa na buraci rĩkahana tarĩ niĩ nĩ ndagũrire na makorobia mau maikarire mũco ndigũkũhitha ũira wa maraikarire rĩeruire wiki ya gatatũ rĩmwe kũhana tarĩ rahomboya na matieruire na ndonaga nĩ makũrũ biũ andũ rĩu arĩa na nĩ marathũkĩria andũ arĩa angĩ wĩra githĩ tiguo all right we nawe ngũbange thĩinĩ wa cheza sita ũhũre *675# maũndũ maku megũikara mechonjo namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ ciĩkĩre ũcithombocanie na harĩa ha amount wĩkĩre gatagatĩ ga 20 shillings nginya 1,000 ũmenye wathaka maita makĩria ma matatũ gaikĩrio thĩinĩ wa boost ĩtagwo atĩa boost ĩtagwo uwezo boost draw ĩtagwo uwezo boost ya thaa ithatũ 70,000 hũra *675# maũndũ maku megũikara mechonjo njetereire mũgeni ũcio ũngĩ nĩguo tũrĩkĩrĩrie na niĩ ngwĩciria kura cia mbere gũkĩoywo niĩ ndona tarĩ 1969 ndona tarĩ guo no ndikwenda rĩu kũ disappoint no ngari tondũ nĩ ainamĩirie baba wao mũno
Rĩu ndikwenda kuge ha ni 1969 mweri 3 December. All right, thank you so very much. Wena wetenda gũbanga oro rĩu na mbeca ciaku ndenda we wĩingĩre thĩinĩ wa 76 35 35 na nĩngwenda kwamba gũthoma andũ maigana ona arĩa mena ing'otore ciao tondũ kwamba kũhota kũmahũrĩra thimũ tondũ maigana ona. He mũndũ ũtagwo Faith Mwangi, mũndũ gwĩtwo Gladys Gĩkonyo na mũndũ ũretwo Albert Mwangi, mũndũ ũngĩ ũretwo Evelyn Ndisho, Monica Njao, acio mena mũndũ 350,000 Kenya shillings thimũ-inĩ ciao. Haya, rĩu twatigia andũ ana na bonus nyingĩ. Ndĩrenda we wĩbange igũrĩra andũ acio thĩinĩ wa paybill number 76 35 35 76 35 35. Account name ũkũnyandĩkĩra ndemwa K, maũndũ maku magaikare makĩrĩ chonjo. All right, 76 35 35. All right, we mwega ũhoro waku kĩngeithie. We wĩtagwo ya ikara hau mwana witũ, ikara hau, ikara hau. Ni hau ndĩrĩ ikare hau. Rĩu rĩ ndagĩtarĩ wa Njanjo akĩrĩ ni ndakena gũkuona no kũnjigua ũnjiguaga nĩ wĩciragia ta hĩndĩ tũgacemania ndeciria no nĩwamenya nake Ngai nĩ mũthogothania maũndũ maingĩ nĩathogothanagia kĩũndũ gĩgoka na TV-inĩ wonekaga wĩ mũceke. TV-inĩ wonekaga ndĩ mũceke rĩu hana atĩa mũtungu ũrĩa wonekaga nĩ kũrekire ũguo rĩu rĩ harĩa he harĩa ndĩragũra mũtu ndĩracenjia agaratiri yao ndĩragũaga nĩ marandunyaga. Anyway, nĩ thayũ wa Ngai na riri wa Ngai. Rĩu ngahana ta ndĩrahuha mwaki ũguo tene ndĩrahana ta ndĩrahuha mĩrũri ũũ. All right, thank you, karibu sana. Rĩu rĩ werĩ Eunice wĩ wa gũciarĩrwo kũ? Eldoret. Na rĩu ũikaraga kũ? Naivasha handũ hetagwo atĩa? Gestin. No nĩ hakuhĩ na Karagita? Aca. Nĩ tuoka. No ti hanene ũguo mũno. All right, rĩu rĩ gatũma ngwĩte rĩ ngũrie twana wĩ watũigana? Twana ndĩ wa mũgwanja. 7. Nĩ ũrĩ mbũĩ? Mbũĩ nĩyo ya kaigana? Ya kerĩ. Mbũĩ nĩyo ya mbere? Ya kerĩ. Ya kerĩ wa mbere nũ? Njũgũna. Njũgũna rĩ arĩetwo Njũgũna mbũĩ ũgĩthiĩ gathĩna ũguo karĩ kuo ga gĩbamĩrĩ. Ndũkamake. Ithe wa mwana akiuga mwana etwo Njũgũna. Haya, Njũgũna nowe mbũĩ? Tondũ agĩrĩire gwitũ aca. No rĩu nĩ ũrĩ mbũĩ? Nĩ ndĩ mbũĩ. Wa mbere nĩ Njũgũna. Etagwo rĩu yagũbatiĩ etagwo atĩa? John. Kaĩ ũgũkĩnjiara we nawe. Haya, rĩu kwĩna Njũgũna mbũĩ rĩu arĩa manyarĩ ndĩrarĩgĩrĩire ndĩrĩ gũkũ Nairobi. No rĩu nĩrĩo rĩu nyendaga mũno tondũ nĩrĩo rĩraheire kĩndũ. Mbũĩ Njũgũna mbũĩ tũgĩcoka tũgĩũka Njeri Brayo Ben Branton Esther. Atĩrĩrĩ ngũrie kĩũria mwana witũ rĩu he kũndũ wanathiĩ ũguo rĩu ũgakorwo wĩna kana kangĩ hetagwo atĩa? Samuel wa Rũirũ. Rĩu ngwendaga kũmenya atĩrĩrĩ tũthiĩ rĩu wega tondũ ciana ciothe nĩ ciaku. Twambĩrie Njũgũna wa Rũirũ. Njũgũna wa Rũirũ mbũĩ koguo wa Rũirũ nĩ second born. All right, wamũtigire kwao? Kwa gukawe wa mwena wa baba wao. No rĩ kwa gukawe rĩ baba wao nake kwa gukawe rĩ maika twaikaraga nja ĩmwe. Ndũkamake ndũgatindanĩre koguo kwarĩ kwa gukawe. We ndũkamake. Rĩu rĩ maũndũ nĩ mokaga njĩraga andũ rĩrĩ nĩwona mũco no ũkorwo ũrĩa ũracemania na maica ta mere mũndũ ũrĩa acemanagia na maũndũ ũkariganĩrwo nginya nĩ rĩtwa rĩaku ta mere ũguo. Nĩ kariganĩrwo nĩ kũrĩa ũikaraga. Na njĩra mũndũ ndũkanatuĩre mũndũ ũtarĩ ũrakĩra kĩratũ gĩake ũgathiĩ nakĩo kilomita ĩmwe. Githĩ tiguo? Nĩ ndĩrĩ haha atĩ gũkũririkania maũndũ moru marĩa mahanĩkire. Nĩ ndĩ haha gũ celebrate kĩndũ kĩa mbere wĩ muoyo. Te wĩkĩ? Wĩ muoyo. Wĩna twana twaku. Rĩu nĩ wacokire ũkĩgĩa mũthaya ũngĩ. Tũtũ rĩu nĩ twao tũtũ ũngĩ. Ũguo.
Oguo. Tukamake. Akiri twana. Ina githe tuona ati nitugukenagia. No. Ni njuga ndukana tuire mundu ati angai agaciarire na rĩngĩ twana tũu rĩngĩ kamuguo rĩ rĩngĩ gagacoka gatuĩke kĩndũ kĩngĩ gĩa bata mũno na andũ mũndũ ndoĩ ĩtiguo rĩu ũikaraga kũrĩa rĩu Naivasha wĩkaga atĩa? Ndugaga irio ngendia mĩako. Ũkaruga irio kendia mĩako na mũndũ nĩ kũrĩ andũ maregaga na mbia ciaku? Ĩni ngĩtunyagwo. Ũkadĩru nao atĩa? Ĩgatigana no ngũkĩmeka atĩa kana rĩngĩ ta rĩu wenda kwenderio gatunywo nĩ ũrĩa ũgũkwandĩkĩte rĩu ngũgĩgwĩka atĩa? Ngamenya ũrĩa rĩu ngwĩrĩhĩra kũrĩa ngũkombete. No mũtũrĩre githĩ to gĩthiaga na mbere? Nĩ mũtũrĩre no ũthiaga na mbere. Githĩ ti mwega? Rĩu nĩ wagũrire kaburoti ũrĩa gĩkĩgũra. Amen. Maũndũ no kahora. Amen. Bata nĩ kwaga gũcionia riũa. Rĩu rĩ kana gaku no wende gũcemania nako? Kĩrĩa? Alright. Aya mũthoni ana hĩndĩ ĩyo arĩ botige orero ũguo rĩu nĩ ũrarũga mbere yake. Ndarama. Ndukaruge mbere yake? Ndarama. Ndarama. Rĩu rĩ kwanyu hasa nĩ Eldoret. So mamu wanyu hao? Band Forest. Alright. Rĩu nĩ wĩinũkaga kwanyu gĩcagi? Aya mũndũ gwĩtwo wa gũgĩtenda kwamba kũririkania andũ aya tondũ ing'otore ici ndingĩenda icokwo nacio tũtikwenda icoke nacio tũrenda we wĩbange narua ndenda ũingĩre thĩiniĩ wa paybill number nĩyo 763535 account name ũnyandĩkĩre Ndemwa K amount wĩkĩra igana rĩmwe 763535 account name Ndemwa K. Dr. Gesho wari adasho ni umwe no gali wari adasho niki ndoko kai wakiuga niki kawamaka ne athondeka ari adasho anjira Masimba State chon athia kundu kuingira riu ninge Masimba tha ici niwe agikorege gukaga sie itirakia barubu wega itiraihũria mwaki ona Dr. Ngesho twe hamwe haya rĩu rĩ ithuĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ tũrenda gwĩka tiga o gũkenera wega wa Ngai mũndũ gwĩtwo man we mwega rĩu ũnjĩrire we ũkĩcirĩria we wa kaigana wa kerĩ wĩciragia wa mbere nũ Boy no nyende tucarie mundu akuhe horo he mutumia haha ingi engagituteithia atwire na ngicoka agatuonia atuhe nginya direction cia mamu wanyu kuria akoragwo ero mukuhirie mutumia ucio mugeithie mutumia ucio murie kana ni oi boy mwerie no oi boy akwira ni amu ta murie tare no akwerethere mamu wanyu kuria akoragwo ucio niwe mamu wanyu mundu gwitwo keriu mambe mahĩmbanirie mundu ucio ni ndambana twamũthitura hanini ndegwĩrĩgagĩrĩra maũndũ ma mũthemba ũcio mundu gwitwo Samuel Waruirũ that is your mother ucio niwe mamu wanyu na no mwĩre nĩ wanehire kana huna mamu wanyu ũguo tondũ rĩrĩ nyina rĩu kĩreke ngĩkwĩre rĩu he kwĩna mbũĩ kwĩ njũgũna rĩu we wĩ wa kerĩ mũndũ ũrĩa wa mbere hau nĩho tũrahĩngĩcanagia rĩ ti mbũĩ nĩ njũgũna ũgacoka we mbũĩ agacoka rĩu acio angĩ nĩ airĩtu rĩu wĩna andũ angĩ rĩu ũngĩta brother ũrĩa nĩwe mbũĩ mbũĩ eha ena kũrĩa thĩ nĩ mũronana na mbũĩ ũmũthĩ ndĩratigĩra mũronana na mbũĩ ũraigua okay nĩ njũĩ nĩ ndagũthitũra ndũke expectaga maũndũ ta macio oya microphone tanjĩra tena andũ aya ũraigua atĩa njuge ndaigua ndĩ mũkenu na ngagona ciugo cia kwaria na wĩ mũmaku tondũ tũkoretwo geka rũgendo kahũthũ mĩeri ĩtatũ na rĩu ĩna mĩaka ĩgũkinyĩra 24 ndihe maingĩ wa
Wewe na miaka igana? Nĩ wagĩire andũ? He kaũndũ wanjĩrĩte, waigĩte atĩa? We nĩwe woigĩte ũkahikania rĩrĩa ũkona mamu wanyu? Mwanake ũyũ oigire akahikania rĩrĩa akona mamu wanyu, na andũ makĩaria mũno. Nĩũkũririkana Msoo? Mwanake ũyũ nĩ woigĩte akahikania ona mamu. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting